Mwathani arogocwo. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Amen. Ĩĩ, nĩ mũthenya ũngĩ mwega na Mwathani atũhe nĩgetha tũke tũmũgoce na tũmũinĩre. Amen. Na nĩ tũkũhoya Ngai nĩgetha tũcoke twanjirie gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani mwega na mũtugi, nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wega na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kuoherwo mehia, nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya Jesu, nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Mwathani ũtũmbĩire nĩgetha tũke tũkũgoce na tũkwambararie. Tũcokie ngatho nĩ tondũ wa gũtũria na maitho maku marĩ tha, ona ningĩ Mwathani gũtũhe nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ arĩ na ithe witũ Ngai acio aya ũmenyereire na ũkamagitĩra na ũkamakinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthĩ ũyũ Ngai, ũthiĩ na mbere na kũmarora ona kũmaririkana o ũmwe Mwathani rita rĩake. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũngĩhoya Mwathani gũkorwo gwaku gũtwarana hamwe na ithuĩ, ona Mwathani ũtũrore na tha, ona ũtũtongorie, ona Mwathani ũtũhe Mwathani kĩrĩa gĩothe tũbatarĩtio nĩkĩo ona twĩra tũgũkorwo tũgĩkũgoca. Na matũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ ndakena nĩ mũno nĩ kũmuona inyuothe. Karibuni sana. Tũkambĩrĩria rwĩmbo service itũ na rwĩmbo namba 132, mũtharaba-inĩ wa mũkũri. 132, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Ĩno nĩ season ya Easter kana nĩ mahinda ma Bathaka. Na nĩ tũkũrũgama na igũrũ. Mũtharaba-inĩ wa mũkũri nĩho ndahoire honokio, akĩhonokia mũnyendi, mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, akĩhonokia na wendo, mũrũ wa Ngai, nguru ya mũtĩ wa thĩna, niĩ ngĩmũhoya atherie, akĩhonokia na thakame, mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, akĩhonokia na thakame, mũrũ wa Ngai, akĩhonokia ndĩ mehia-inĩ, agĩikara ngoro-inĩ yakwa, arĩkia kũnguĩra mũtĩ-inĩ, mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, arĩkia kũnguĩra mũtĩ-inĩ, mũrũ wa Ngai, thakame ya Jesu ya bata, nĩyo ĩthambagia mehia, nĩyo ĩnginyagia muoyo-inĩ, mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, nĩyo ĩnginyagia kwĩ muoyo, mũrũ wa Ngai, gĩthima-inĩ kĩu kĩa bata, nĩ wega ũtoboke rĩu, nĩguo ũgĩe na muoyo wake, mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa, nĩguo ũgĩe na muoyo wake, mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mwathani nĩ watũtheririe na thakame yake, mũrũ wa Ngai, na nĩkĩo nĩ tũkenete. Nĩ tondũ wa kũiguithanio hamwe na Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩcokire kuma kwa twathiĩte gĩthomo na nĩ tũrarathimirwo nĩ Ngai na nĩ twaririkanagio atĩrĩrĩ, tondũ Jesu nĩ agũtheririe ũikare ta mũndũ mũtheru. Mwathani arogocwo. Na ona hĩndĩ Johana hĩndĩ yanjirie kũhunjia eririe andũ na mwate gũciara maciaro, mũciare maciaro maringaine na kwĩrira. Ĩĩ, na hĩndĩ ya Jesu arutire wĩra wothe amba mũtharaba-inĩ atanathiĩ aigire maũndũ mothe nĩ mathira. It is finished. Koguo hatirĩ hatirĩ gũthiĩ gwa Ithe witũ kwĩganithia, hatirĩ gwĩtungumania, hatirĩ kĩndũ ũragũra tondũ nĩekire atĩa? Nĩarĩhire thirĩ wothe witũ wa mehia. Koguo nĩ maũndũ mararĩ mega ma kũririkania ũguo, tũkaririkania atĩ tũtigathiĩ gwa Ithe witũ nĩ tondũ wa wĩra witũ, no nĩ tondũ wa wega wake. Na nĩ tha ciake ititũkinyagĩrĩra, ti ithuĩ tũkinyagĩrĩra tha ciake, no tũikũrũkagĩria tha ciake. Na no gwĩtĩkia, no kwĩyoera. Amen. Mwathani nĩ mwega, nĩ mũtugi. Koguo karibuni sana, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Nĩ tũkũina nĩ rwĩmbo rũrũ rũngĩ rugaga thirĩ wakwa mehia mũtharaba-inĩ. Jesu nĩ andĩhĩire. 453. Tondũ nĩ ĩno no season ya Bathaka na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Bwana asifiwe. Ndika nĩ mwĩrĩ rwĩmbo na kĩrĩa na tini yugaga twakinya ha mũtharaba mũthira wa mehia tũkainaga hosana, nĩguo ndinaga hosana nĩ ngũmuonia na tũkũina na kĩrĩa na tini ĩno ĩngĩ yugaga thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩire hau mũtharaba-inĩ na kĩe muoyo mwerũ nyinaga hosana hosana wĩ Ngai wakwa ũrĩ igũrũ nĩ tha wanjiguĩrĩire ũgĩtũma mũrũguo ona korwo ndĩ kĩonje Mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe hosana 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 wĩ Ngai wakwa ũrĩ igũrũ nĩ tha wanjiguĩrĩire gĩtũma mũrũguo Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku nowe ngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ nyinaga hosana hosana we Ngai wakwa ũrĩ igũrũ nĩ tha wanjiguĩrĩire ũgĩtũma mũrũguo wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka ngwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa nyinaga hosana hosana we Ngai wakwa ũrĩ igũrũ nĩ tha wanjiguĩrĩire ũgĩtũma mũrũguo rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ ngainaga na gĩkeno ngumia ũrĩa wakwĩrĩire hosana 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 we Ngai wakwa ũrĩ igũrũ nĩ tha wanjiguĩrĩire ũgĩtũma mũrũguo. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Ĩĩ tikare thĩ. Ĩĩ mũthenya ũmũthĩ nyina wa Ngatie ndarĩ hakuhĩ ndekũhota gũka tondũ nĩ arathiire kũrĩa Pennsylvania. Koguo na nĩ anjĩtire hwaĩ aranjĩrire Pennsylvania, koguo ndanathiĩ ũguo tondũ tũtaramenyaga na nĩ tũramũhoera agĩe na thabarĩ njega ya gũthiĩ na ona gũcoka na Ngai aromũrathima e harĩa arĩ. Koguo handũ ha nyina wa Ngatia o rĩngĩ nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa mĩaraho, nĩwe ũkoragwo e chairlady wa gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa mĩaraho, na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wakĩo na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wanyu inyuothe. Ngai kũmũmenyerera na kũmwĩka wega na gwĩtĩkĩra gũka kũrutaga wĩra wa Ngai o mũthenya nĩ tondũ wa kwĩrutĩra. Nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmĩka nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Mahinda maya ũngĩkorwo wĩna ũira kana rwĩmbo tũngĩenda tũine, no ũtũhe rwĩmbo rũu kana ũke haha ũine na ithuĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Karibuni. Amen. Nyina wa Irimũ na rwĩmbo kana Ĩ 394. Okay. Nyina wa Irimũ nĩ atwara namba 394. Gucagia Jesu gucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku. Bwana asifiwe. Nĩ nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Gucagia Jesu gucia mũno. Gucagia Jesu gucia mũno. Nĩ ũnyendete na wendo waku. Ndĩ mũndũ mwehia ndeithagia. Ndigage kwĩhia nduĩke o tawe. Ndigage kwĩhia nduĩke o tawe. Heaga irio cia ngoro-inĩ. Icio nĩ njega na nĩ cia hinya. Nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ. Nĩcio njega gũkĩra cia thĩ. Njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe. Ũnjikaragie hĩndĩ ciothe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe. Menye na ngoro ndĩ hamwe nawe. Ndwaraga Jesu thiĩ nawe. O kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe. Ndũkanatige ndirĩ hinya, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia. Ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rwa gũtũririkanagia atĩ ona gũtũra gũkũ mũhuro wa riũa nĩ ũndũ wa hinya waũ wa Ngai. Ona wakinya kũu twakinya nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Koguo nĩ rwĩmbo rwega Ngai agakũrathima nyina wa Irimũ. Mũndũ ũngĩ wĩna rwĩmbo rũngĩ kana ũira, karibu sana. Ĩĩ, karibu sana. Mwathani witũ agocwo. Amen. Niĩ ndĩ mwega na nĩ honokete na Mwathani nĩ anjĩkĩte wega. Amen. Ona gwakorwo kũrĩ ona maũndũ mathiĩte o magĩthiaga ũrĩa rĩngĩ ngoro citũ itakoragwo ikĩenda, mokaga nĩ ũndũ wa Mwathani nĩgetha tũgĩe na hinya wa kũmũhoya mũno mũno makĩria, tondũ Ngai witũ we nĩwe wĩkagĩra andũ ake hinya na agatũteithia rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ nĩ rũritũ, tũtarĩ nake tũtingĩhota kũrũthiĩ. Ndĩna mũndũ mũirĩtu wakwa nĩ erirwo nĩ mũrwaru na arathiĩ ararorwo aronwo nĩ mũrwaru ena cancer ya nyondo, no nĩ tũrakĩra Ngai atĩ nĩwe hinya witũ na nĩwe hinya wake, tondũ nowe ũngĩhota kũmũteithia na gũtirĩ mũrimũ atahonanagia, na nĩ tũreĩkĩra hinya ũguo mũno makĩria, tũkera Ngai nĩ mwega, ona ũrĩa tũtũrĩte tũkĩhoyagĩra Kĩmani. Kĩmani agathiĩ rũgendo rũnene, ona ta rĩu tuoka nake aingĩra ageithia George na maikara nake hau, na tene ndũngĩrerire Kĩmani ũndũ, na rĩu githĩ ti ũhotani wa Ngai ũcio mũnene mũno mũno mũno. Ona njũria twĩ njĩra atĩrĩrĩ, George nĩ araumire thibitarĩ? Ndamwĩra nĩ oimire na e nyũmba. Nĩ ngũthiĩ kũmũgeithia. Rĩu twagĩũka nake na nĩ ndagoca Ngai ndoiga rĩu githĩ to ũhotani wa Ngai, tondũ tene ndũngĩramwĩrire ũndũ. Ona ũyũ ũngĩ rĩ ũkĩte rĩ, Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ, no mahoya ndĩragĩtũma na tũthiĩ tũkĩmũhoyagĩra, etagwo Esther, tũthiĩ tũkĩmũhoyagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, nĩgetha nake Ngai witũ amũhotanĩre, na ciana ciake nĩ marĩgĩte gũkwĩrwo nĩ baba wao, ciana ciake nĩ irarĩra mũno ciaigua ũguo, makona ta na ona matirĩkĩtie kũmoni baba wao hĩndĩ ĩrĩa arathire, tondũ nĩ marakenda o mahoya maingĩ na Ngai nĩgetha nake acoke kũmonekanĩra, na gũtirĩ ũndũ umĩte Ngai na thutha, Mothe mokĩte akĩmonaga, marĩa mega kana marĩa moru, mokaga Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na akamenya nowe ũrĩtũhotanagĩra. Tũragĩkena mũno mũno twamenya atĩ kwĩna andũ matũnyitĩrĩire na mahoya. Rĩtwa rĩa Mwathani witũ rĩrogocwo. Amen. Mm. Amen. Thank you. Karibu. Mwathani witũ akumia. Amen. Njĩtagwo Wairimũ wa Kĩagu na Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ anyingire mbere. Amen. O ta ũguo tũraina nyĩmbo atĩ nĩatũmire mũrũ wake wa mũmwe gũkũ agĩũka agĩtũkuĩra nĩgetha tũkorwo na muoyo wa tene na tene. Na rĩrĩa arĩ gũkũ nĩekire maũndũ manene hĩndĩ ĩrĩa twaigire nĩ tũgĩkaga Bible study. Pastor Beth nĩoigire twĩke John. No niĩ ndiamenyaga nĩkĩ. Ndiamenyaga atĩ rĩtwa ndiamenyaga atĩ ibuku rĩa John nĩ ya kwĩruta ũhoro wa wĩtĩkio. Na rĩu twĩ John 9 harĩa Jesu ahonirie mũndũ mũtumumu. Rĩu niĩ ngũrũgamĩte haha tondũ harĩ ũndũ Jesu ekire ndĩraigua ũkĩhutia mũno. Rĩrĩa oraga nĩgetha ndakahũrwo na mahiga, agĩcemania na mũndũ hau nja ũtonaga. Na ndathire na mbere kũra nĩ ũndũ wa muoyo wake kana gwĩtigĩra, no ambire gũcugĩrĩka mũndũ ũcio. Na kĩu nĩ gĩko kĩnene mũno. Na to kĩu agĩcoka akĩũrio nĩ atũmwo ake, nũ wehirie? Nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ aciari ake? Jesu oigire gũtirĩ mũndũ wehirie, gũtirĩ mũndũ wĩhĩtie, nĩgetha Ngai egocithio. Na Ngai nĩ atũhete ũhoro mũnene mũno tondũ wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩ igũrũ mũno. Atĩ ona gwĩtĩkia kuo gwiki nĩ kũheaga mũndũ peace. Tondũ ũguo nĩ kuga wetĩkia watigĩra Ngai wĩra wake, tondũ we ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Na Mwathani witũ agocwo nĩ ũndũ wa ciugo ciake. Nĩ atuonetie maũndũ manene ibuku-inĩ rĩu rĩa John tũrathiĩ tũkĩrutaga. Amen. Ndigũthiĩ na mbere mũno tondũ I tend to get very emotional. Hota kwambĩrĩria kũrĩra. It's okay to cry. Rekei tũine namba 239. Okay. 239. Iwe ndawoherwo mehia maku. Ndawoherwo mehia maku rĩ, kwĩna hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, Wenda ũhotage wĩhia wothe, kwĩna hinya mũnene wa Ngai, kwĩna hinya, hinya thakame-inĩ ya Jesũ witũ, kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Wenda ũhotage thuti ciaku, hena hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, ũka ũgĩtherio nĩ Jesũ rĩu. Kwĩna hinya mũnene wa Ngai, kwĩna hinya, hinya thakame-inĩ ya Jesũ witũ. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Wenda gũthera gũkĩra riũa, hena hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, mehia matheragio nĩ thakame ĩyo. Kwĩna hinya mũnene wa Ngai, kwĩna hinya, hinya thakame-inĩ ya Jesũ witũ. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Wenda ũtungatagĩre Jesũ. Ena hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, wenda gũtũũra ũmũgocaga. Kwĩna hinya mũnene wa Ngai, kwĩna hinya hinya thakame-inĩ ya Jesũ witũ. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Amen. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ĩ thakame ĩyo ĩkoragwo na hinya o mũthenya o mũthenya. Ĩ na nĩyo yatũkũrire, na nĩyo na nĩyo yatũhonokirie, na nĩyo yatũiguithanirie na Ithe witũ, na nĩyo yatũtuire ciana cia Ngai. Na nĩ tondũ wa thakame ĩyo nĩkĩo tũkaingĩra matu-inĩ, ti tondũ wa ciĩko citũ, no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Haleluya. Ĩ rĩu mahinda maya nĩ tũkwĩharĩria nĩgetha tũheane indo citũ. Ndirikana pastor, no ririkana rwĩmbo rwa inĩtwo nĩ Julia rũiganaga atĩrĩrĩ, mĩrimũ yothe Jehova nĩ ahoranagia tondũ nĩwe kĩhoti ahotaga mothe. Nĩ tũkũrora hĩndĩ ĩngĩ tũkaina nĩ ahonanagia Jesu nĩ ahonanagia, nĩguo rũrathiaga. Ĩĩ, na ahonagia mĩrimũ ĩyo yothe tondũ we nĩ kĩhoti nĩ ahotaga mothe. Mwathani arogocwo, ahotaga mothe nyina wa irimũ, na ũcio nĩwe twĩhokete. Tondũ naigua mĩrimũ ĩna marĩtwa manene, no ndigwĩciria hena rĩtwa hena mũrimũ ũkĩrĩte Jesu. Ĩĩ ona arĩa ndanakonda ona tũkĩruta thibitarĩ wĩra ũkona mũndũ ahonio na mũndũ ũcio mũtieciragia atĩ no ahone. Ĩĩ nginya ona mandagĩtarĩ maronaga ũyũ rĩ nĩ gũthiĩ arathiĩ, no Mwathani oka akaiga hihi mahinda makwa nĩmo magĩrĩire na agathiĩ arĩkia wĩra. Koguo rekei twĩtĩkie Ngai atĩ nĩoĩ maũndũ mothe na nĩ ekaga maũndũ manene tondũ we nĩ Ngai. Ĩĩ rekei tũhoe nĩ tondũ wa mũhothi na twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba ĩno yake. Ĩĩ na tũna riboti njega na nĩ tũkũma twarĩkia gĩthomo tondũ Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ aririkanaga andũ ake. Ĩĩ Ngai wega na mũtugi nĩ twakũgatha nĩ twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũtwendete na wendo wa magegania na wendo ũrĩa ũtwendete naguo nĩ wa gũtũra tene na tene. Ĩĩ Mwathani wendo waku ndũrĩ gĩthimi nĩ tondũ nĩ mũingĩ ma. Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thakame ya Jesu ĩyo yatuohorire na ĩgĩtuohera ona Mwathani ĩgĩtũiguithania nawe. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkoragwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Kũrĩa tũtindaga Mwathani ĩtũmaga tũtuĩke a kwendeka. Ona ũgatũmenya na ũgatũriĩra na ũgatũhonia na ũgatũtongoria maũndũ-inĩ me mothe. Ona tũkahota kũruta wĩra Mwathani na tũkahota kũũrĩkia na tũkahota kuona rũboco rwa o mũthenya. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa wega waku igũrũ ritũ ona ũtugi waku igũrũ ritũ ona igũrũ rĩa andũ aku Ngai marĩa marĩ. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩra mao ona biacara ciao ona tondũ wa ciana ciao, athuri ao ona arĩa maciarĩirwo nao. Ũroririkana ndungata ici ciaku Ngai ona ũreka wega na ũtugi waku maingĩhĩra Ngai. Na Mwathani ndungata ici ciaku nĩ ciaheana indo iria harĩ imwe iria ũmahete Ngai. Iria Mwathani ciamũkĩre ona ũrocirathima. Ona icio ingĩ ciatigara Mwathani ndũkareke Mwathani cirĩo nĩ mbũca kana memenyi kana indo ingĩ cia kwananga. No ũreke Mwathani andũ aya aku magĩtuĩka a gũtherema. Na andũ arĩa Mwathani matakwĩona andũ a ndũrĩrĩ, mona ndungata ici na wĩra ũrĩa Mwathani ũraruta thĩinĩ wao na gatagatĩ-inĩ kao magakũgoca. Ĩĩ nĩ twacokia ngatho tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega. Ona wĩra wa Mwathani wĩ mbere yaku itũ Mwathani wakwa gakanyu gĩkĩ hekarũ nĩ tũngĩhoya Mwathani thiĩ na mbere na kũrathima. Ona ũtũtongorie thiĩ Mwathani kũmenya makinya marĩa tũkũgera ũtũtongoretie nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo na tũcoke ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ah, Bwana asifiwe. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa kũheana. Haleluya. Ĩĩ tũkũina rwĩmbo rwa kũheana. Ah, nĩ gũtwe rwĩmbo nyina wa Wairimũ. Ĩĩ rwĩmbo rwa kũheana. Tuine 47. 47. Ngai e haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩtũhoe tũheo roho wake, tũrathime twakũhoya ũturĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai e haha hamwe na ithuĩ handũ haha hatheru, andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai e haha na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake, tũrathime twakũhoya ũturĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyihia harĩ we, tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Karibu sana Pastor. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani Mwathani ndokumio. agocwo. Wakwĩ Ngai nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ Amen. rĩa gũcemania nyũmba ya Ngai. Ĩĩ, Ngwendaga kũina rwĩmbo na ndiũĩ kana ona ndakĩrũririkana na ndona rũtikoragwo nyĩmbo-inĩ iria ĩ, na ngũina harĩa ngũririkana. Naguo, Rĩrĩa Stefano oragithirio na gĩthikwo nĩ andũ arĩa endi Ngai, andũ a Ngai Paulo akĩnyarira kanitha, endi Ngai makĩaga gũikaro, atũmwo marĩ Jerusalemu makĩigua ngumo ya Samaria, ũrĩa kwahonetio andũ mĩrimũ na mũndũ mũgomo akĩhonoka. Filipo akinya Samaria akĩhunjia ũhoro wa Mwathani, agũrũki aingĩ makĩona na mũndũ mũgomo akĩhonoka. Atũmwo marĩ Jerusalemu makĩigua ngumo ya Samaria, ũrĩa kwahonetio andũ mĩrimũ na mũndũ mũgomo akĩhonoka. Mũthuri ũmwe wetagwo Simoni warĩ mũragũri Samaria, ahunjĩrio ũhoro na akĩwĩtĩkia, agĩtiga mĩano akĩhonoka. Atũmwo marĩ Jerusalemu makĩigua ngumo ya Samaria, ũrĩa kwahonetio andũ mĩrimũ na mũndũ mũgomo akahonoka. Petero akinya Samaria akĩ Petero akinya Samaria agĩtuta wĩra wa Mwathani. Nĩrwariganĩra. Amen. But kĩrĩa ngwendaga tũigue nĩ atĩ atũmwo ona ũrĩa wothe kwahanire kũrĩa moragĩra mathiaga makĩhunjagia. Amen. Koguo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waguo nĩ gũtũma tũtige kũhunjia, na nĩkĩo ona mũndũ mũgomo ũcio agĩire na ihinda rĩa kũhonoka, you know, ona andũ aya ũmĩrĩru ũyũ menaguo. Ona gũtuĩka ambĩte gũka na njĩra ĩtarĩ njega tondũ nĩ gũkĩringwo ciama akiuga ndũkĩnyenderie hinya ũyũ wĩnaguo, eciragia nĩ kĩndũ angĩgũra na mbeca, no agĩcoka gũkora ti kĩndũ angĩgũra na mbeca. Mũthuri ũcio wetagwo Simon na akĩtigana na mĩena ĩyo na akĩhonoka akĩona kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya gũkĩra ũrĩa magĩkoragwo naguo. Amen. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Kiumia nĩ tweciragia ũhoro wa kũriũka kwa Mwathani Jesu, nĩguo ndeto iria twathomire, na tũkĩgĩa na ihinda rĩega rĩa kũigua ũrĩa Mwathani endaga tũigue. Na rĩu thutha wa kũriũka kwa Jesu, ũguo nĩguo ũhoro ũrĩa ngwendaga twarie, ũhoro wa Jesu arĩkia kũriũka na ũrĩa gwaikarire. Na ũndũ ta nĩguo ngugaga andũ aingĩ mathiaga kanitha, andũ aingĩ mũno hĩndĩ ya Easter, no ũngĩcoka thutha ũcio marũmĩrĩre ndeto cia kanitha ciakinyire o hau. Mwathani arotũteithia. Rekei tũrũgame tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Johana, Injiri ya Johana 21, nĩ tũkwambĩrĩria hau kamũhari kemwe. Thutha ũcio Jesu nĩeyonithanirie arutwo ake rĩngĩ iria-inĩ rĩa Tiberia, na ũrĩa eyonanithirie nĩ ũũ: Simoni Petero na Toma ũrĩa wetagwo wa Mahatha, na Nathanieli wa na kũrĩa Kana ya Galili, na ariũ a Zebedi, o na arutwo angĩ ake erĩ. Andũ acio-rĩ, marĩ hamwe nake. Simoni Petero akĩmera atĩrĩ, "Niĩ nĩ ndathiĩ gũtega ciũngũyũ." Ndathiĩ gũtega ciũngũyũ. Makĩmwĩra, "Ona ithuĩ nĩ tũgũthiĩ nawe." Magĩkiumagara magĩtonya merikabu, na ũtukũ ũcio matigana kũgwatia kĩndũ. Na rũcinĩ rũgĩkĩa, Jesu agĩkorwo arũngiĩ rũtere-inĩ rũu rwa iria, nao arutwo matiamenyaga nĩwe Jesu. Nake Jesu agĩkĩmoria atĩrĩ, "Ciana, mwĩna kanyamũ ga kũrĩa?" Magĩkĩmũcokeria, "Aca, tũtirĩ." Akĩmera, "Ĩkai, ikiai rũgara mwena wa ũrĩo wa merikabu, na nĩ mũkuona." Magĩgĩikia, na ihinda o ĩyo rũkĩrema kũgucĩka nĩ ũrĩa ciũngũyũ ciaingĩhĩte. Tondũ ũcio mũrutwo ũrĩa wendetwo nĩ Jesu akĩra Petero atĩrĩ, "Nĩ Mwathani." Simoni Petero akĩigua atĩ nĩ Mwathani, akĩĩoha nguo yake, tondũ aarĩ ũtheri, akĩrũga maĩ-inĩ. Nao arutwo arĩa angĩ magĩũka na macua ĩrĩa nyinyi, tondũ matiarĩ haraya na rũtere, no ta itĩna rĩa makinya 100. Magĩũka makĩgucagia rũgara rũiyũire ciũngũyũ. Makĩrĩkia kumĩra rũtere-inĩ, makĩona mwaki wa makara wakĩtio ho, na ciũngũyũ injĩkĩre riko, ona mũgate. Nake Jesu akĩmera, "Rehei ciũngũyũ iria icio mwanyita." Nake Simoni Petero agĩkĩhaica macua, akĩgucia rũgara, akĩrumĩrĩria rũtere rũiyũire ciũngũyũ iria nene, 150 na ciũngũyũ ithatũ. Ningĩ ona harĩa ciarĩ nyingĩ ũũ, ona harĩa ciarĩ nyingĩ ũũ, rũgara rũtigana gũtuĩka. Nake Jesu akĩmera, "Ũkai mwĩgagũre." Nao arutwo gũtirĩ wetire kũmũũria, "No nĩwe ũ?" Nĩ kũmenya nĩwe Mwathani. Nake Jesu agĩthiĩ akĩoya mũgate, akĩmahe, ona ciũngũyũ icio. Rĩu nĩrĩo rĩu rita rĩarĩ rĩa gatatũ Jesu eyonithanirie arutwo ake arĩkĩtie kũriũka akoima kũrĩ arĩa akuũ. Ningĩ marĩkia kwĩgagũra, Jesu akĩũria Simoni Petero atĩrĩ, "Simoni wa Jona, wee-rĩ, nĩ ũnyendete kũrĩ aya angĩ?" Akĩmwĩra, "Ĩni Mwathani, we nĩ ũĩ nĩ ngwendete." Nake akĩmwĩra atĩrĩ, "Heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa." Akĩmũũria rĩngĩ o hingo ya kerĩ atĩrĩ, Simoni wa Jona, nĩ ũnyendete? Akĩmwĩra, ĩni Mwathani, we nĩ ũĩ nĩ ngwendete. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, rĩithagia ng'ondu ciakwa. Agĩcoka akĩmũũria hingo ya gatatũ atĩrĩ, Simoni wa Jona, nĩ ũnyendete? Nake Petero akĩigua ũũru nĩ ũndũ amũũririe hingo ya gatatũ, nĩ ũnyendete? Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, we nĩ ũĩ maũndũ mothe, no kuona atĩ na nĩ ũkuona atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima nĩ kiugo gĩaku. Nĩ twakũhoya waranĩrie na maroho maitũ, Ngai, ona arĩa marerorera me kũrĩa marĩ, Ngai witũ, na arĩa na matanahota gũka. Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũhoya ũmakinyĩrie wega waku. Ngai witũ, twarĩrie kiugo gĩaku, Jehova, reke tũigue na tũkĩmenye. Mwathani, reke kiugo gĩaku gĩkorwo thĩinĩ wa ngoro citũ na gĩtuĩke gĩa gũtũrũgamia wega, na nĩgetha mahinda maya ma mũthia tũmenye ũrĩa ũratwĩra. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho, amen. Kei tũikare thĩ. Handũ haha kiugo gĩkĩ twarĩkia gũthoma nĩ Jesu arĩkia kũriũka. Na rĩrĩa Jesu arĩkirie kũriũka, nĩ mũkũririkana atũmwo nĩ maiguĩte ona makamenya Jesu nĩ mũriũku, na atũmwo makamuona, no mũndũ ũgwĩtwo Petero, nĩ mũkũririkana tũgĩthoma kiumia atĩ mũndũ ũgwĩtwo Toma ndamenyaga atĩ Jesu ndonete, ndarĩ ho arĩa angĩ makĩoyonio nĩ Jesu. Na rĩu tondũ ndarĩ ho rĩ, oigire, niĩ no ndĩmuonire nĩgetha njĩtĩkie, no nyonire irema cia mĩcumarĩ. Na andũ aingĩ manauga atĩ we kana ũgĩaga nganja ta Toma, kaba ona Toma to ti ũhinga rĩ, ndarĩ na ũhinga. Andũ aingĩ tũkoragwo tũhana Toma, ona makĩria ya Toma, no tũkoragwo na ũhinga, gũtirĩ mũndũ wendaga kuga. No rĩu haha rĩ, Toma tũramuona Jesu agĩũka akamwĩra, ũngĩthoma hau thutha ũguo mĩrongo John 20, Johana 20, mwari wa 24 nginya 29, nĩho Jesu aririe na Toma. Na aria na Toma rĩ, amũririe, tondũ Jesu nĩ akĩũĩ maũndũ mothe na nĩ amenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Thomas hĩndĩ ĩyo Jesu okire na tũrĩa twathomaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, gũtirĩ mũndũ wahingũrĩire Jesu mũrango. Jesu nĩ gũka okire na makĩmuona arũgama thĩinĩ wa nyũmba. Ũguo nĩ tũkĩona atĩrĩrĩ, atĩ Jesu agĩũka gũkũrathima, gũtiramakania nũ ũngiuga atĩa. Jesu gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrigĩrĩria, ona mĩrango ndangĩhingĩrĩrio. Koguo Jesu agĩũka gwĩka ũrĩa arenda. Rĩu rĩrĩa Toma amuonire rĩ, Jesu akĩmera, thayũ wakwa, ũkiai thayũ wakwa. Rĩrĩ rĩarĩ rita rĩa gatatũ Jesu kũmera, oyai thayũ wakwa. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na thayũ ngoro-inĩ yaku, nĩguo ũgĩtagĩra kũgĩa na maũndũ maingĩ, ona ũgeka maũndũ ũtangĩkire, ona ũkaria maũndũ ũtangĩaririe, nĩ ũndũ ndũrĩ na thayũ. Mahinda marĩa Jesu atũrĩte, mahinda marĩa Petero arũmĩrĩire Jesu agĩthiĩ kwambwo, mũthuri ũcio ndarĩ na thayũ ona kanini. Na rĩrĩa agĩire ũtarĩ na thayũ, nginya wĩna guoya, wĩna guoya ndũngĩkorwo na thayũ. Na Petero nĩ ũndũ wa guoya agĩkana Mwathani Jesu maita matatũ. Na Petero atũrĩte atuĩte we nĩ ũndũ wa ũrĩa etĩtwo nĩ Mwathani, nĩ amenyaga we nĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka maũndũ maingĩ. Na rĩu agĩkana Mwathani. No Mwathani amwĩrire atĩ, na Jesu agĩũka na Jesu ndamũkũmire. Ngai witũ arogocwo. Mwathani nĩ atwendete na wendo ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, tondũ korwo nĩ tani nĩ ingĩamũririe, rĩu rĩ, Toma, ona nawe wanjũririe kũrĩa ndĩrathiĩ, we ndũrĩ hĩndĩ wĩtĩkagia wambĩrĩrie. No Jesu amwĩrire, ũka, ũka haha, hutia moko makwa, ũci nĩ irema, hutia, hutia mbaru-inĩ ciakwa. Koguo rĩ, Jesu na wendo mũnene mũno agĩũka level ĩrĩa yarĩ Toma, nĩgetha maiguithe, nĩgetha amũiguithie na amuonie atĩ nĩ Jesu. Nĩ wendo mũnene wa magegania. Na rĩu mahinda marĩa Jesu akĩaragia nao haha makora iria-inĩ rĩa Tiberia rĩ, nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, arutwo aya nĩ monete Jesu, makĩona Jesu agĩkua na makĩona Jesu akĩriũka. Koguo nĩ mamenyaga Jesu ndarĩ kaburi-inĩ, Jesu nĩ ariũkĩte. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda wone, atĩ ona monete maũndũ macio mothe na makamenya Jesu nĩ ariũkĩte rĩ, na nginya nĩ maita merĩ nĩ ameyonithanĩtie rĩ, arutwo aya nĩ marigirwo nĩ ũrĩa megwĩka. Na kĩũria nĩ tondũ rĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa ũrutaga wĩra, o mũndũ nĩ arĩ schedule yake na mũndũ nĩ arĩ routine yake ĩrĩa arutaga wĩra. No ũngĩũka mũthenya ũmwe routine ĩyo ĩtuĩke nĩ yatinũkithio, no ũkorwo nawe ndũngĩmenya ũrĩa ũgwĩka. Ta rĩu akorwo nĩ kũririkanaga hĩndĩ ndarutaga wĩra kũndũ na tũkĩrũgamio, na twarũgamio rĩ, gwakĩa Jumatatũ ndoririe atĩrĩ, rĩu ngwĩka atĩa? Thikũ icio cia weekend nĩ ndaiguaga no njega, no gwakinya Jumatatũ ngĩũria rĩu ngwĩka atĩa, ngũthiĩ nakũ, ngũrutia kũ, ona ndũĩ kũrĩa ũkũrutia. Koguo nake Petero rĩ, nĩ mamenyerete gũthiĩ na mwathani, nĩ mamenyerete gũkĩra mwathani akamera kũrĩa megũthiĩ, nĩ amenyerete gũkĩra akerwo mũthĩ Petero rĩ, nĩ tũrenda kũrĩha igoti, thiĩ ũkagĩre kĩũngũyũ ĩ na ũrute mbeca ho. Akerwo ĩhĩ, thiĩi mũkagũre irio, aca ikarai thĩ, oyai ikabũ ici mũhe andũ irio. Nĩ marĩ na mwathani ũrĩa wamenyaga o mũthenya kũrĩa megũthiĩ. Ũmũthĩ tũgũthiĩ kĩrĩma nĩkuo tũgũtinda, ũmũthĩ tũgũthiĩ. Jesu arĩ na mũbango na purani na wĩra, koguo matiarĩ na thĩna na mabatara kũrĩa irio. Jesu ehaga irio nĩ aciheanaga. No rĩu Jesu arĩkia gũkua rĩ, onokorwo nĩ marakĩonire nĩ ariũka rĩ, no korwo meciragia ariũka egũcoka gũikara nao o ta ũrĩa aikaraga. No rĩu magĩcoka makĩona atĩ Jesu oka amera ndĩ mũriũku na amonia, na ningĩ rĩu nĩ athiĩ. Rĩu tondũ nĩ agĩthiĩ rĩ, oiga twĩkage atĩa? Rĩu tũgwĩka atĩa? Handũ haha rĩ, mũtũrĩre no nginya ũgĩthiĩ na mbere na Jesu nĩ athiĩ. Tũkũũrutia kũ? Petero agĩkira akĩmenya niĩ tondũ ndĩna etagwo ndũ, ndĩna profession, ndĩna ũmenyo wa gũtega thamaki, na thamaki iria iria-inĩ niĩ nĩ niĩ ndacitigire, nĩ ngũthiĩ iria-inĩ ngatege thamaki. Agĩgĩetha nyamũ ngara o kũrĩa akĩrutire na agĩthiĩ gũtega thamaki. Na arutwo aya angĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo Petero nĩwe ũrarĩ hakuhĩ mũno na Jesu rĩ, na nĩauga nĩ egũthiĩ rĩ, niĩ ndatigwo haha njũĩ atĩa? Ona ithuĩ nĩ tũgũka. Othe makĩmũrũmĩrĩra. Na kĩu nĩkĩo gĩa atĩrĩrĩ, no nginya wĩhande ũrũgame na magũrũ maku, na nĩgetha ndũkanakorwo we ũkuagwo nĩ mũiyũro, o ũrĩa waiyũra ũkaiyũrania naguo. Petero agĩgĩthiĩ. Na rĩu mahinda maya mararire ũtukũ mũgima, mararire ũtukũ mũgima magĩtega na matigana kũnyitia kĩndũ, matirĩ kĩndũ manyitirie. No rĩu rĩ, tondũ matirĩ kĩndũ manyitirie rĩ, Jesu haha aroka rĩ, rĩu nĩ gũkĩa kũrakĩa, na ndiũĩ kana maraga kũmũmenya tondũ gũtirĩ kwĩna nduma kana nĩ tondũ maitho mao marĩ makunĩke. Arũgamĩte haha rũtere-inĩ akamoria, ciana mwĩna kanyamũ tũngĩrĩa? Makamwĩra, mũthuri, gũkũ tũtirĩ tũranyita kĩndũ, tũtirĩ tũranyita kĩndũ ũtukũ mũgima. Agĩkĩmera, ĩkai ũguo ĩ, mwena wa ũrĩo ikiai rũgara kuo nĩ mũkũnyita kĩndũ. Na ndimenyaga kĩrĩa gĩatũmire mamwathĩkĩre, no ngwĩciria tondũ nĩ monire no ũkorwo hihi nĩ mũndũ matiĩrĩgĩte gũtega, o matiĩrĩga gũtega, no ũkorwo mũthuri ũyũ nĩ mũtegi wa thamaki gũkũ, koguo nĩ oĩ mwena ũrĩa irĩ, nĩkĩo maikirie rũgara magĩtega thamaki nyingĩ mũno. No Johana rĩrĩa mategire thamaki nyingĩ mũno, agĩikia maitho akĩra Petero, ũĩkĩ ũrĩa nĩ Jesu. Petero aigua ũguo tondũ nĩ arutĩte nguo, agĩcia na hinya mũno, akĩoha agĩteng'era he Jesu. Mwathani ekũndutaga atĩrĩrĩ, atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩiguĩte mũthenya kana ũtukũ, no tũtigae kwaũra nguo, tũikare twĩ njaga. Nĩ ũndũ kiugo kĩuga atĩ Petero arĩ njaga, na nĩ amenyaga ndangĩthiĩ kwĩ Jesu e njaga. Nĩ maita maigana mwathani anenda gũgũtũma, no ũgakorwo na ndwĩharĩirie na ũhoro uma wa naihenya, na tondũ wĩ njaga ndũngĩthiĩ, ũkahĩtũkwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa mwathani ekwendaga gũkũrathima. Tũikare twĩharĩirie. Mahinda marĩa agĩkinyire hau ĩ, akora nĩ mwathani agĩthiĩ kũrĩ we rĩ, ndimenyaga ndeto iria ciambĩrĩirie kũmũthumbũra, tondũ harĩa mũthuri already ena mwaki netha thamaki irahĩa. Koguo thamaki ici rĩ, ndaramete ici menacio nĩgetha aruge cio, nĩ amarugĩire thamaki. Ũguo nĩ kuonania atĩa? Mwathani nĩ Ngai ũngĩhota gũkũhe kĩndũ arutĩte hatarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo. Ndarĩ na makara na ndarĩ na kĩbiriti, no nĩ akirie mwaki wa makara na agĩcina thamaki. Mwathani arogocwo. Arerwo moke maikare thĩ marĩe. Koguo arenda kũmaruta atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩho rĩ, no ndĩmũhe kĩndũ hatarĩ kĩndũ, no thondeke thamaki hatauma thamaki, no thondeke gĩanyu kĩndũ kĩanyu gĩa kũrĩa, to mũhaka mũthiĩ mũgacoke thamaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Petero Makĩona Jesu na rĩu na rĩu nĩ mũkũririkana atĩrĩrĩ, Petũrũ ndeto iria ciamũkora haha rĩu ndagĩka ĩno, ũyũ nĩ mwathani, na mauga atĩ ona matiamũrire nũ tondũ nĩ mamenyire nũ. Rĩrĩa matiganĩte na mwathani Petũrũ rĩa mũthia handũ harĩa harĩ mwaki rĩ, nĩ mũraririkana harĩa harĩ mwaki? Nĩ kũrĩa Jesu athiaga kũragĩrwo. Nake Petũrũ rĩ, aikarĩte agĩthiĩ guota mwaki nĩ heho. Petũrũ agĩkana Jesu rĩ, aotaga mwaki, no korwo mwaki ũcio wamũririkanirie kũrĩa akanĩire Jesu. Na rĩu ũyũ ningĩ nĩ Jesu, na Jesu nĩ eyonania, na rĩu ningĩ nĩ gwatuĩka ningĩ ona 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 rĩu tondũ okire gũkũ rĩ, ningĩ agucirie andũ mathiĩ magatege thamaki. Na ngwĩciria nĩkĩo mamũrũmĩrĩire, moigire agĩkorwo Petũrũ, na nĩkĩo na Johana aramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mwathani. Aramwĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, we nĩwe ũtwĩrire tũke tũgatege kana nĩwe tũkinyĩrire. Kwoguo rĩ, tondũ ũrĩa nĩ mwathani rĩ, nĩwe ũrĩa mũkwĩrana na mwathani. Nĩguo marĩ arũmĩrĩri. Kwoguo rĩ, makĩra Petũrũ. Na Jesu rĩrĩa amerire maikare thĩ marĩ erĩ, no ndĩcirie ndeto iria ciathiaga mbere ya na hakiri-inĩ ciao. Kiugo kĩrauga atĩ matiategire kĩndũ ũtukũ mũgima. Nĩ kĩrĩa gĩatũmire mage gũtega. Ti kũnyitia ngo tangĩanyitirie thamaki. Ũtukũ mũgima magire ona ĩmwe. No atĩrĩrĩ, nĩ tondũ marutĩtwo wĩra wa gũtega thamaki nĩ mwathani Jesu, na rĩu macoka kuo na matirĩ na Jesu. Kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15 na kamũri ga 5 rĩ, Jesu arauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, na inyuĩ mũrĩ honge. Nĩ waigua? Na tondũ mwĩ honge rĩ, mũndũ wothe aikara enyitithanĩtie na niĩ rĩ, nĩ egũciara maciaro. No mũndũ ũrĩa ũtekwĩnyitithania na niĩ, ndũrĩ maciaro ũngĩciara. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, gũkũ marĩ to tikuo mwathani amatũmĩte rĩ, ona mararĩte kũu rĩ, na nginya thamaki ciĩ nyingĩ iria-inĩ rĩ, matingĩacinyitirie. Nawe nĩ ngwenda ũmenye wega atĩ rĩrĩa rĩothe ũngĩikara wĩ nja ya kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa ũngĩaga gwĩka wendo wa Ngai, koguo gũkorwo ũthiĩte ndũgacĩra. Amen. Ndũgacĩra tondũ Jesu ndarĩ kũu. Nĩ ũndũ rĩrĩa Jesu okire mbica-inĩ rĩ, thamaki nĩ cionekire. Na rĩu mwathani nĩ amonia atĩ ndũngĩhota gwĩka ũndũ ona ũmwe ũtarĩ thĩinĩ wakwa. Rĩu rĩ, andũ aya matũrĩte na Jesu mĩaka 3.5, makonaga Jesu oro mũthenya, o mũthenya, o mũthenya na ciama iria iraringa. No rĩrĩa marĩ harĩa rĩ, iria-inĩ magĩtega thamaki rĩ, monire Jesu na matimũmenye. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, hau marĩ tiho maguo nĩ gũkorwo marĩ, mationire Jesu, matingĩamenyire Jesu. Na rĩu harĩ ũndũ ũmwe, ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwendaga kũrutwo nĩ mwathani haha mũno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ, ona ti ũndũ wa thamaki, atĩ hĩndĩ ĩrĩa endaga mwathani, Petũrũ maririkane. Nĩ mũraririkana Petũrũ magĩtwo nĩ Jesu? Mena mũrũ wa nyina Andũrũ. Marĩ kũ? Marĩ wĩra wa gũtega thamaki, nĩguo mategaga. Na Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, nũmĩrĩrai na nĩngũmũtua ategi a kĩ? Andũ. Na rĩu macoka o gũkũ thamaki-inĩ kũrĩa mategaga. Kwoguo rĩ, Jesu nĩ arenda kũmonia atĩ rita rĩngĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa kana harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire amete ona amathure. Nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, atĩ mwathani rĩrĩa atwĩtire, atwĩtire na agĩtũtiga gũkũ thĩ. Ndendire tume, tondũ korwo mwathani ndendaga tũmũrutĩre wĩra rĩ, ũngĩahonokire no ũkue. No rĩu ũtũrĩte ũguo tondũ Ngai ena gĩtũmi. Nake Jesu akĩmaruta thĩ, akĩmaruta. Nĩendaga mathiĩ na mbere na ndeto iria aramarutire. No rĩu tũtingĩkĩmarakarĩra mũno ĩ, no matiarĩ na roho mũtheru. Roho ndaikũrũkĩte. No ithuĩ nĩ tũrĩ na gĩa gũthoma na gĩa kwĩruta nakĩo, na nĩkĩo tũrĩ arathime. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo mwainire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ na ithuĩ tũrĩ atuĩre kũmakĩra, nĩ tũhetwo roho wa mwĩtwa, na arĩa magatũma cambio nĩ andũ, matikoherwo rĩ kana rĩ. Ithuĩ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa, ũrĩa mwathani oigire nĩwe ũgatũmenyithagia ona maũndũ marĩa tũtoĩ, na agatũririkania marĩa mariganĩire. Mahinda maya Jesu arenda kũmonia akĩmonia atĩrĩrĩ, atĩ wĩ thĩinĩ wakwa rĩ, ndirĩ kĩndũ itangĩkũhe. Nĩ niĩ mwathani wa thĩ ĩno, na nginya thamaki cia iria-inĩ no ndĩciethe na ciũke ciĩkorwo iriko. No njathane kũgĩe mwaki, nĩ ũndũ ona makara kũrĩa moimaga, indo icio ciothe nĩ niĩ mwathani wacio. Na akĩmonia mũthenya ũcio atĩ nĩ mekũrĩa thamaki matategete, na thamaki matanaruga, na mwaki matanakia, na mahũnie. Ũhoro ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ, ona Jesu ũndũ ũrĩa arenda kũmaruta rĩ, ona ti ũndũ wa thamaki, na kĩrĩa kĩahotire Petũrũ mũno ti ũndũ wa thamaki iria iroka, nĩ ũndũ no monete thamaki hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ ihinda rĩrĩ rĩ, Jesu ũyũ rĩ, ũyũ ũrathire rĩ, na rĩu nĩ oka rĩ, oka ikara nao ta ũrĩa maikaraga mbere, amera ikarai haha mũrĩe. Ngwatanĩro ĩyo yao na Mwathani, ĩyo nĩguo ũndũ ũrĩa warĩ wa bata mũno gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Na nĩkĩo kuona Petũrũ ona rĩerirwo nĩ Mwathani, atigire thamaki na agĩtiga ngara na agĩtiga indo ciothe, ningĩ agĩteng'era kwĩ Jesu, tondũ thĩinĩ wake gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arenda ta Mwathani. Mwathani agũkĩndirikanagia atĩrĩrĩ, atĩ tũbataragio mũno nĩ ngwatanĩro itũ na Ngai. Mwathani arokumio, nĩ tondũ nĩkĩo ona Mutha aroigire atĩrĩrĩ, atĩ akorwo ndũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ndũgatũrute haha. Nawe kũrĩa guothe ũngĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩ ĩno, bũrũri ũyũ kũgĩte na mĩhang'o, mĩhang'o ũtangĩmenya, ũrokũra rũcinĩ ũkahang'a ndũramenya ũrĩa gũtukire, ũkona Jumatatũ nĩ yakinya, ĩrĩa ĩngĩ ningĩ kiumia nĩ gĩakinya, ũndũ ũrĩa ũndũ wĩkĩte no gũteng'era ũteng'eraga. Mwathani arenda tũgĩe na mahinda ma kũgĩa ngwatanĩro na Mwathani, mahinda ma kũũria Mwathani ũka tũikaranie nawe, ũka Mwathani ũkaũnjarĩrie, mũrĩe ndereti na Mwathani. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩa bata mũno na Petũrũ na atũmwo othe. Na mahinda maya marĩkirie kũrĩa rĩ, Jesu akĩũria Petũrũ, Petũrũ mũrũ wa Jona, nĩ ũnyendete? Mahinda marĩa Jesu etire Petũrũ rĩa mbere, amũgarũrire agĩtiga gwĩtwo wa Jona, akĩmwĩta Petũrũ, narĩo nĩ ihiga. Mwathani arokumio. Jesu agĩta Petũrũ, akĩmũria maita matatũ, akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũnyendete? Akĩmwĩra, ĩ nĩ ngwendete. Jesu akĩmũria rĩngĩ nginya rĩa gatatũ. Petũrũ akĩrakara. Arakara rĩ, akĩmũria, Mwathani, onawe ũkĩũĩ nĩ ngwendete. No nĩ ũĩ kĩrĩa gĩatũmaga Jesu amũrie maita matatũ? Amũririe maita matatũ nĩ tondũ rĩrĩ, mũraririkana amũkanire maita maigana? Matatũ. Na maita macio matatũ amũkanire rĩ, Jesu nĩ angĩendire acokere na kanua gake, tondũ tũhonokaga na ũndũ wa kumbũra na tũnua twitũ, na mehia marĩa matarĩ moimbũre ndũrĩ hĩndĩ ũkarekerwo nĩ mũndũ, ndũkarekerwo nĩ Jesu. Koguo arenda atĩrĩrĩ, o rita rĩa mbere maita marĩa amũkanire matatũ, Mwathani nĩ atĩ ekaga nĩ kũrekera arekagĩra Petũrũ, na akamuona na akenda kũmũcokanĩrĩria, na akenda kũmwaka rĩngĩ na kũmuonia no mũrutwo wake. Maita matatũ Jesu agĩcokanĩrĩria Petũrũ, na kĩrĩa gĩothe ngoma igĩte thĩinĩ wa Petũrũ akamwenderia guoya, Ngai witũ agĩgĩcokia. Ta wĩrorere wone Jesu agĩta Petũrũ, amwĩtire rita rĩa mbere, akĩambĩrĩria amwĩtire Simoni mũrũ wa Jona, nĩ ũnyendete? Simoni mũrũ wa Jona, rĩtwa rĩu nĩrĩo amũgarũrĩte akĩmwĩta Petũrũ. Na Petro, na Simoni rĩrĩ etagwo nĩ kuga pebble, ndiũĩ nĩ ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. A pebble nĩ ta kanyamũ kana kanyamũ o kanini, ta kapembe ga kĩndũ kana ta kanyamũ kanini mũno gathendũkĩte handũ, ta kahiga, gathendũ ka ihiga kana o kĩu. No Petũrũ Nĩ ta rwaro, nĩ ta kĩhiga, nĩ ihiga inene, rock. Koguo rĩ, amwĩtĩte agĩtiga kũmwĩta karĩa, no rĩu amwĩta ko rĩngĩ karĩtwa kau, nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, ũrĩa ikinya rĩrĩa aroire rĩa gũcoka harĩa arutĩtwo rĩ, arecokirio ro hau, nĩ ũndũ rĩtwa-inĩ rĩu rĩngĩ nĩ angĩagĩire nginya na guoya. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Betũrũ atuĩtwo ihiga nĩ Mwathani, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ watũmĩte Betũrũ eyambararie. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya mũndũ ũngĩona ta ũrahũthĩrwo mũno nĩ Mwathani, mũndũ akeyambararia. Na nĩ tondũ ũmenye nĩ kwĩyambararia rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ waragia ta Betũrũ. Betũrũ ona Mwathani aroiga nĩ egũthiĩ kwao, akoiga nama niĩ ndingĩgũtiga, wĩ tũgũthiĩ nawe o kũrĩa ũngĩthiĩ, tũgũthiĩ o nawe. Nĩ aiguaga ena hinya mũno, no rĩu Betũrũ acokio thĩ, tondũ nginya nama nama o ũrĩa Jesu amwĩrire ũkangana maita matatũ nĩ amũkana. Rĩu ningĩ ona ũrĩa Mwathani arokire na hana toherwo rĩ, rĩu ningĩ nĩ acokire gũtega thamaki. Rĩu rĩ, Betũrũ nĩ aiguaga atĩ, na nĩkĩo ngũigua atĩ ona ithuĩ tũtikeyonage ta twĩna hinya. Na nĩkĩo Ngai Mwathani ekũndirikanagia atĩ mũndũ wothe kĩambĩrĩria nĩ akoragwo e mũhehenjeku. Cũthĩrĩria ona ona ahunjia arĩa mahunjagia na ndini ikaneneha mũno. Rĩrĩa ndini yaneneha na Mwathani ambĩrĩria kũhũthĩra mũndũ ũcio, mũndũ ũcio ambagĩrĩria gwĩtĩĩa, akambĩrĩria kuona, na akambia kuona nĩwe wiki. Na nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩ, Mwathani arotũteithia ona rĩrĩa kanitha wa Ebeneza ũngĩneneha mũno, Ngai atũteithie gũtũra twĩnyihĩtie na tũtikanae kuona tarĩ ũndũ twĩkĩte. No Betũrũ nĩ ona rĩu haha nĩ tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũkona atĩ Betũrũ acokerera maũndũ marĩa arĩ namo atanagarũrĩrwo mũtũrĩre nĩ Jesu. Rĩu Mwathani ekũndũragia atĩrĩ, nĩ mahinda maigana niĩ kwĩigua tondũ ndĩ mũhonoki mũrũmu, ndingĩtorio nĩ ngoma na ndingĩgwa mehia-inĩ. Ũgĩcoka kwĩrora, ũcokire mĩtũrĩre-inĩ ya kũrĩa watũraga. Ngai ekugaga atĩrĩrĩ, kana kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Korinitho wa mbere ikũmi na mũhari wa ikũmi na igĩrĩ, atĩ wĩmenyerere we ũrona ta wĩhandĩte ndũkae kũgũa. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, atĩ rĩrĩa weigua ta wĩna hinya na ũiguage ta we rĩu nĩ ũrũgamĩte wega, wĩmenyerere ndũkae kũgũa, tondũ kũgũa no raithi na wĩkore nĩ ũremirwo atĩ wĩ ũrũgamĩte wega. Na kuga atĩrĩrĩ, atĩ kwoguo rĩ, kwoguo we wĩ ũrũgamĩte wega, kwoguo we ũrona ta ũrũgamĩte wega. Na kwoguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kwĩ ndeto ingĩ ikwarĩtio hau kabere kamwari ga 11, na no wende no nyende ũthiĩ ũthome atĩ andũ aya othe maũndũ maya mothe mekirwo nĩgetha twĩrutage namo. Ona Isiraeli kũrĩa marĩ werũ-inĩ na kũnegenera Ngai, mandĩkirwo nĩgetha twĩrutage namo. Ona ithuĩ nginya ona maũndũ ta maya ma Betũrũ mandĩkirwo nĩgetha twĩrutage namo, na nĩgetha mĩtego-inĩ ĩrĩa Betũrũ agũire thĩinĩ wayo tũtikae kũgwa thĩinĩ waguo. Mwathani akumio. Na mandĩkirwo nĩgetha tũkakanagio, nĩ magũtũkanagia kana ta kĩmenyithia. Betũrũ agĩcokio nĩ Jesu, nake acokererio nĩ Jesu, acokio tondũ kwĩna wĩra ũngĩ mũritũ araheo nĩ Mwathani. Ngai arĩkia kũmũcokereria rĩ, nĩguo amwĩrire atĩ rĩithagia tũgondu twakwa. Na Betũrũ tũkona atĩrĩrĩ, amenya tha cia Ngai ciatũmire atuĩke mũhunjia mũnene na mũhunjia wĩna tha, mũtongoria wa andũ, ũratongoria andũ na tha cia Mwathani. Rĩrĩa kĩrĩa gĩgũtũma Ngai atũme tũtũre na tha, nĩ rĩrĩa wona mũndũ ũgeretio na akahana nĩ agwĩte, ũkamũcokereria na tha cia Ngai. Ti kũragia tondũ andũ moragia atĩ, nake ũcio twĩcũragia nĩ mũhonoku ũguo, nama na akoiga ũguo. Niĩ ndĩreciragia atĩ nĩ mũndũ wa Ngai mũno, atĩ aragwa mehia, atĩ arekire atĩa, ta njĩra rĩngĩ, atĩ arekire atĩa. We rĩu ũkaigua korwo we nĩwe ndũngĩgwa, no ũngĩmenya nĩ tha cia Ngai ikũrũgamĩrĩire. Mwathani arogocwo. Atĩ ona niĩ rĩrĩa ndũgamĩte haha ngamenyaga tiga nĩ tha cia Ngai ndingiuga ũndũ ũkũiguĩka, nĩ tha cia Ngai tu indũgamĩtie. Na nĩkĩo ona ndona mũndũ ũngĩ ũratondoira ndingĩtheka, tondũ nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha cia Ngai irandũgirie hau ndĩraga kũgwa, hau ndĩrahotanire, hau ndĩratoririe ngoma. Nĩ tha cia Ngai iranginyirie hau. Mwathani Ngai witũ arotũteithia kũmenyaga atĩ nĩ tha cia Ngai. Na nĩkĩo kuona Petũrũ nĩ ũndũ wa kũmenya ũguo, nĩkĩo no kuona thĩinĩ wa atũmwo arĩa ahunjirie ibuku rĩa atũmwo atĩ Petũrũ o ũrĩa warĩ kĩguoya nĩ ũndũ rĩu nĩ akindĩrwo na ũndũ ũngĩ arũgamire. Petũrũ ũrĩa wakanĩte Jesu mbere ya mũirĩtu mũnyinyi mũno maita merĩ agĩkana Jesu, mũndũ ũgwĩtwo Petũrũ akĩrũgama na akĩhunjia na andũ 3,000 makĩhonoka. O Petũrũ ũcio na akĩandĩka marũa mangĩ maingĩ mũno marĩa tũthomaga. Koguo rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, twamenya tha cia Ngai, Mwathani nĩ egũtuohera. Ciugo iria cikĩrĩ cia kũgegania nĩ atĩ tũgũgĩthiĩ Johana ĩyo tũrathoma kamweri ka 20 nginya 23. Petũrũ rĩ na Johana rĩ na acio othe marĩ hau rĩ, Jesu agĩkĩrora Jesu aramwĩra, Petũrũ nĩ ũnyendete, rĩithagia tũgondu twakwa. Petũrũ nĩ ũnye yakĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ nake ũikarĩte haha kaĩ ũramũte kũna na kĩrĩ mũrutwo waku ũrĩa wendete mũno, nake nĩkĩ ũramũtiga kũ? Ona nake nawe ũyũkĩte gũtega thamaki rĩ, na nginya onake kaĩ ũramũtiga kũ? Weka ũrahota akĩrwo nĩ Jesu wĩna ũhoro ũrĩkũ nake? We nũmĩrĩra. Ha Mwathani aratũkania kuonanagĩrĩria mũndũ ũngĩ. Nyina wa Mũmbi ĩ karĩ o niĩ andũ rĩu niĩ ndigũcoka gwĩka ũũ, karĩ o niĩ kaĩ andũ othe maiyũrĩte gũkũ. Werwo nĩ Mwathani atĩrĩrĩ, nũmĩrĩra, tigana nao, tigana na ũcio, nũmĩrĩra. Petũrũ akĩririkanio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 4:18 nginya kamweri ga 19, ciugo iria Mwathani amerĩte mbere biũ mena Andũrũ mũrũ wa nyina rĩrĩa metirwo, to makorirwo magĩtega thamaki. Metwo rĩ, amerire atĩrĩrĩ, nũmĩrĩrai na nĩngamũtua kĩ? Ategi a andũ. Matierĩtwo marĩtegaga thamaki. Nũmĩrĩrai na nĩngamũtua ategi a andũ. Rĩu rĩ, haha rĩ, Jesu arenda kũmaririkania atĩ ũguo wĩra ũcio ametĩire no ũrũgamĩte, ũrĩ oho wĩra ũcio Ngai ndaũtharĩtie, ũrĩ oho. Na werwo atĩrĩrĩ, nũmĩrĩra, tiga kũmaka ona korwo nĩ tiga kũmaka atĩ ĩ nake ũrĩa na nginya nyonaga ta atahoyaga rĩ, ũrĩa ngwatanĩro yake na Mwathani ĩhana atĩa. Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ, nũmĩrĩra, tigana na ũcio. O mũndũ handũ hake wĩna makinya maiganu. Niĩ ndĩna mathĩna maiganu mwĩrĩ-inĩ wakwa na mũtũrĩre-inĩ wakwa, ndĩrenda kũ make sure atĩ nĩ ndĩrarũmĩrĩra Jesu. Kwa nĩ kwambia gũtungũrĩra mũno ũrĩa athiaga akona ndarũmagĩrĩra Jesu, nĩ ũramuonire ũrĩa araigire akona ndarũmagĩrĩra Jesu. Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, ngwĩrĩte ũnũmĩrĩre. Haleluya. Na korwo ithuothe twerana tũrũmĩrĩre Jesu, o mũndũ arũmĩrĩre Jesu, nĩ tũgakinya matu-inĩ. Mwathani arogocwo. No twaga gwĩka ũguo, nĩho tũrĩhubanagĩrio tũkĩrora andũ, tũgatua andũ, tũgatuĩra andũ maũndũ. Na ningĩ rĩrĩa Jesu atũhonokirie, ta ũrĩa njugire nĩ angĩakuoire thĩ rĩ, akwĩrire atĩa? Kwĩna commission ĩrĩa atũheire atĩ thiĩi mũkahunjia ũhoro ũrĩa wa ma, mũkĩmabatithagia na mũkĩmabundithagia gwĩtĩkia. Koguo rĩ, ũcio aheire atũmwo rĩ, Mwathani Jesu nĩguo aratwĩra thiĩi tũmũkahunjie thĩ yothe, nĩ tondũ mũthenya ũmwe nĩ ũrakinya, na mũthenya ũcio wakinya rĩ, Jesu nĩ aroka, noka nĩ arĩenda kuona wĩra ũrĩa ũrutĩte. Koguo Mwathani arotũteithia, Mwathani arotũteithia kũmenya atĩ wĩra ũrĩa twĩtĩire wĩho, na we ndahana ta mũndũ, na ndakũheire wĩra ũtangĩhota kũruta. Na rĩrĩa mathĩna maingĩha, tiga gũcoka gũthiĩ gũtega thamaki. Rĩrĩa Mwathani aga gwĩka ũrĩa ũgwĩcirĩtie nĩguo akwendaga eke, hey! Ĩ nĩwe nĩ andũ aingĩ mũno manoiga niĩ ndigũcoka kũrũmĩrĩra Ngai ũcio tondũ ndĩramũ no wakwĩrire atĩ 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 kĩndũ kĩu wamwĩtĩtie nĩ wendo wa Ngai gũkũhe. Angĩ makiuga nĩ ndanona rehe mũtumia ndanamũhe rũgano rwake. Mũtumia ũcio twahoire mũthuri wake akĩhona, na hĩndĩ ĩyo agokaga kanitha akenete mũno menake. Kahinda kau mũthuri agĩcoka akĩrwara rĩngĩ, athiĩ thibitarĩ. Rĩrĩa mũthuri ũcio akuire, mũtumia ũcio ehingagĩra nyũmba na thĩiniĩ, nake ndangĩgwĩtĩka. Oigaga ndarenda kuona ahonoki mathiĩ na kũu. Ngai ũcio ũrahenania atĩ nĩ ahonia mũthuri wake agacoka agakua. Rĩu rĩ, ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio kĩrĩa gĩgũtũmĩte arũmĩrĩre Jesu rĩ, ti kĩo kĩo, mwathani arokumio. Tondũ kĩrĩa gĩgũtũmĩte ũrũmĩrĩre Jesu ndũrĩ ũrakĩona rĩ, nĩ ũkũrũgama. Nĩ njũĩ ona niĩ nĩ ndanoria Ngai ciũria, tondũ tũrĩ andũ na nĩ tũkinyaga handũ ũkoria Ngai ciũria. Na ti mehia kũria Ngai ciũria, no kĩrĩa Ngai atangĩtĩkĩra nĩwe kũmũtirika, tondũ ndaneka ũguo gwĩciragia eke. Mwathani akumio. Hĩndĩ ĩrĩa ndakuĩrĩirwo ndĩ mũnyinyi mũno rĩ, nĩ ndoririe Ngai ciũria. Ndamũragia mwathani, ngatũra ndĩ mũirĩtu mũthingu, ngatũra ndĩ mũirĩtu ha, na ngeterera, you know, ngacoka ngahigwo, gacoka kahe mũthuri wamenyaga nĩ egũcoka akue ndige na ciana. Rĩu rĩ, no warĩ o ũrimũ. Ngai akĩenda kũnduta atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩkaga ũrĩa ekwenda ihinda rĩrĩa endaga gwĩka. Ngĩkora mũthuri ũngĩ twathire macakaya nake akuĩrĩirwo nĩ mũtumia wake na matiarĩ kana. Oigaga narĩ korwo nĩ arandigĩire kamwe tu ndĩkonage ngamũririkana ngiuga haiya. Koguo gũtirĩ kũndũ kwĩna thayũ. Ĩto niĩ ndonaga atĩ itangĩtigĩirwo mwana ũyũ nĩngĩakĩrũgũrũka njoke o kũrĩa kĩwanja. No ũguo tiguo warĩ wendo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo rekei twĩkage maũndũ tũkenda Ngai ti tondũ wa marĩa twĩkĩire, tũkenda Ngai ti tondũ wa marĩa atanatwĩkĩra, nĩ tondũ Ngai ena meciria mega na ena mũbango mwega igũrũ rĩtũkoniĩ na ndaratũtiganĩria kuma ihinda rĩrĩ nginya Jesu agacoka rĩngĩ. Koguo nĩ igũrũ ritũ kũmenya atĩ ũndũ ũrĩa mwathani eka, eka tondũ ena mũbango mwega. Haleluya. Na kĩrĩa mwathani atũgiria, atũgiria tondũ ena mũbango mwega. No kwangĩkũguũrĩria na hau kabere na ndũngĩenda kuona. No Ngai ndatũguũragĩria mothe. Koguo arĩa ithe witũ, rekei tũtikahane andũ megũtwarwo nĩ rũĩ. Kana tũgatwaragwo nĩ rũhuho o kũrĩa rumanire rũgakũinainia nĩ tondũ we ndũrũgamĩte wega Ngai-inĩ. Mũndũ oka, Betũrũ nĩ ũrona, o Betũrũ ũyũ watũraga, watũraga arorio nĩ kairĩtu kanini atĩ we nĩ ũĩ Jesu akamũkana mũno. Ngai arotũteithia kwaga guoya ũcio. Ngai arotũteithia rũhuho ruoka, rũkehanda na tũkarũgama. Tũkamenya Ngai mwene rũhuho nowe mwene ithuĩ. Ngai mwene kĩrĩa kĩrarĩa arĩa angĩ kũrĩa gũkũ thĩ nowe mwene ithuĩ. Na tuimĩte kũrĩ we na tũgacoka kũrĩ we. Mwathani arokumio. Petũrũ acokire kwambwo ainamanĩte tondũ oigire ona mũtikanyambe ta mwathani. Petũrũ ũcio warĩ kĩguoya gĩa gũkua harĩa mũtharaba-inĩ Jesu akĩambwo. Omĩrĩirie na agĩcoka kuona nyamba inyinamĩtie mũtwe. No ithuĩ no tũgĩe na ihinda rĩa kuga mwathani ngũgũtũrĩra ona ndakua ngũkua ndĩ thĩinĩ waku. Ona manyamba mwathani mekũnyamba ndĩ thĩinĩ waku. Rekei tweterere mwathani. Rekei tũrũgame. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mwathani. Nĩ wega baba nĩ meciria mega marĩa ũtwĩcirĩtie namo. Nĩ wega nĩ wendo mũnene ũtwendete naguo baba. Gĩthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga na ũgĩtwĩkaga maũndũ mega. Tũkiumagara ihinda rĩrĩ umagarania na ithuĩ mwathani. Coka gũtwĩka maũndũ mega Ngai. Reke kũrĩa guothe tũngĩthiĩ na ũndũ wothe tũngiuga ikorwo irĩ ũndũ cia gũkũgocithia mwathani. Reke meciria maitũ Ngai matikanagĩo nĩ guoya ũrĩa ũngĩtũma twage gũkũgocithia kana ũrĩa ũngĩtũma twage tume njĩra-inĩ yaku. Gĩtũteithie no tũrathime twĩke maũndũ mega, tũririkane na iririkana riumanĩte matu-inĩ. Twacokia ngatho ona arĩa matanoka gĩthomo maririkane Jehova, meke maũndũ mega mwathani. Arĩa me kũnene na maracoka na gũkũ marathime no marathimĩre rũgendo baba. Twakũrathima na twaiga nĩ wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen.